tondu ndiramwirire mwaka ni mwaka wa gutonga mukona tari ithiru uyu ni mwaka no nginya tutonge uyu mwaka no nginya tutonge na nie ndetigagirira mundu uria ndakurehera haha ni wa guguteithia na nigetha ugakorwo kihinguka meciria umuthi twina ngatha ya ruriri Jude Gathoni nowe waugire ndekwandikwo ringi akioya ikinya akiuma wira-ini agithie kwambiriria wira wake no muthi kindu kiria kia mwanya tugukorwo tukithoma ni atiriri Jude ndari nduka gutire rent yari haga ya nduka no nyumbari endagia indo ciake online endagia bagi endagia handbags endagia wallets na indo nyingi na icio nicio ariaga akanyua kariha mbirwo kariha nyumba karira mwana cukuru na Jude okiraga thaa 2 kamba guthie gym gacoka gathie online akarora orders atwaraga nginya rondua order ciake hallelujah andu anduka tiga hau mutinda mugitishira andu maundu ni marathie macenjetie Jude eha gutwira atiriri aumire ko na endagia biashara yake atia na etagwo atia Jude good morning ohoro waku ni mwega muno umuthe ndunagithie gym ni ndagwita ndingihotire guthie gym na kuhota ku make na traffic gukinya guku wow yeah so I had to no muhaka ndingi for goire umuthi ni guthi hwaine ni uhoro cio unjakaga ate gym rocine tabo ugeithia ndo ha kamera na bemwe umere witagwo atia na kwanyu niko mwanyu witagwo atia twambiririe ritwa riakwa ni Jude Gathoni Gatehi nyumete kundu gwitagwo na Rumoro kuri Kieni East Nyeri County o hakuhi na Nyuki mami witũ etagwo Margaret Wanjiru Gatehi na nĩ njũĩ nĩ aranyona she is my biggest cheerleader nĩ wakoragwo arĩ backbone yakwa mam you're the best niguo kogwo wa umete kwa kanini kega my MPs kanini kega ni ungira mucemanirie nake ha umwiri agurire mutumia wake bagi haha no hatikire na thina in fact ni neighbor akete ho gakuhi Riu Jude ri wambiririe wira wa online atia watigire wira ri na niki getumirio tige wira kware 2016 kedo mweri wa kanana daranaga kawosh Kiambu Road risi yathira mwene akirega kudini wira gitigana riu ngifoso kumitigana nayo hende yo tukiria na kazini yako akinjira uhoro wa forum ya ku import indo kuma China ngimwira etha mbeca na ningi ethe mbeca twiti indo tondu no muhako gitie tu indo tuingi niguo ciuke niguo ngigetha tubeca na kiagetha tukirehe indo no ni hari hakiri ciakwa thutha hari ndeciritie ndarehe indo ri ndikwenda undu indo igukombwo niguo na kwenderia rata no okay well no kwenderia rata no muno ri focus na andu makugura na magure cash magure nyingi niguo kahinda kanini ngacoka ngetia indo ingi wow kogwo rendia kiri na capital nene tamba unjirie atiriri hari hangenagia muno na no nyende na mwirorerio ndake no ende gukorwo akigua uguo ati ta tubangire muthenya waku umuthi ni wokira rucini wikaga atia nyamba njukiraga 5 garora thimu yakwa WhatsApp na garora page yakwa ri feedback Facebook page feedback riu niki fashions gamirora feedback yakwa kuma kuri customers aria majariirio tuku koguo ngamacokeria maundu maria marenda gucokerio na ngoya orders ya andu aria maretia orders ngahariria kairitu gakwa gathi cukuru by 5:40 6:10 gau tukauma gakoyo ni bathi ngathie gym tondu nayo wellness yakwa ugima wa mwiriri ni very no muhimu muno niguo ngaikara day alert niguo ngauma gym 7:30 wewe ndio ni ndina guku ngiguthana na ni nginyire ngahariria agikorwo hari undu riu uhoro wa orders iria nguete ni ndi mwanake uria rider ukuhota gukinyiria andu parcels cia wagikorwo ni mundu arenda gutwarirwo maofici niguo town ni tutwaraga for free na agikuria kuge turatumana ri riu ngamuhurira thimu ngamuhe riu ukakahora ukauma gym ugathi ugethamba ukoya order ugeta rider agatuma bagi na hindi yo mbeca ni itumirwo well agikorwo ni mundu we Nairobi ri mundu wothe we vicinity ya Nairobi agikona gikorwo nenda gutwara rider ri ni mendaga kuriha aingi mendaga kuriha maciona makirihaga rider kogwo iyo ni twitikagira no ngekorwo we nja ya Nairobi riu ni horo wa person ni ngori horo wayo no nginyo urihe no muhaka urihe mbere niguo urihe mbere niguo ithu na ithu to dispatch niguo to dispatch kiria indo irio renda niguo tondu na ithu twi page
tuli na so much to lose tungikuhenia ona gukorwo kuri andu mekaga uguo magatuthukiria biashara ya online muno no wewe individual ndingigutumira kindu ngutumira ni tugeta bagi guthianda nawe cenjie ritwa ryaku ria Facebook no wage kundi hari hena raithi muno kukira nie ndena followers ta page yakwa ina followers makiria magiri 18 andu every day maroraga na makajetie indo koguo nie ndingigukonire ndina kindu gya ku lose. I've lost everything. In fact, I've lost my whole duka. Riu ndate duka yakwa. Yeah. Koguo riu biashara-ini no muhaka honesty has to be your first priority. Riria wa page yaku amiambiriirie atia na hihi ni ha wambirie kuona riu hena umithio wa online? Nie Ngai ni anyendete tondu ndambiriirie no na riu ngetie indo ni ndari focused go market online. Koguo riu ndambirie page yakwa na ngiamba ngimi market yo yenyewe yethela ni andu. Koguo ngimera coming soon na ngima post indo iroka. Mundu ni arihaga page niguo itide ikioneka twike sponsored itide ikioneka muno muthenya. So ni indo cia kwaige kinya it takes about 10 days order na tuindo tuke. So indo cia kwaige okare cia korire riu already dina orders. No ni werire customers ciaku indo citiriroka ni coming soon. Maka order. Koguo nituge 2016 was wari mwaka mwega tondu andu ingi matiakire involved na online business koguo indo ciari ni cia movaga very fast na I just hit it off. Yeah, ndambiriirie na maundu magiuko wega. Tugithima wega-ini ma online ri mauru ma online ni mariku? He challenges nyingi cia online. Challenges muno ni agikorwo nduri na dukari andu aria meja ya town tiga mundu uyu muracemania nake town kana uratuma raida makona no thio kuthio mundu uyu we Nyeri we Rondua we kuri angigakinya ngoro yake guku accept we nduri mundu tori uramukonire ri hau ni hakoragwo na hinya koguo kaigwa mundu ucio wahota gute biashara tu ni gukorwo mundu ucio ni era mundu na mundu ucio amwira we ni gukonwo koguo those yo ni challenge mo ya online. Challenge ingi ni utari na dukari na muthenya ni woire order ciaku cia rucini na uma nyumba tondu stoekire nyumba muthenya wage ya orders ingi no uricoka nyumba no muhaka uri banga uri ugucoka na nyumba urehe orders icio tondu rucio wahota gukahuria customer ucio nakorwo atari itha ri hari arendaga no korwo arukite Nairobi gucera na riu ni acoka na gicagi so riu yo ni challenge. No online no nginya ukorwo very fast. You must be very fast, very alert na gutida na ugakorwo hindi ciothe ni urarora your Instagram page ni urarora FB page niguo nduga lose track ya kinya customer umwe urenda kindu tondu nake ni aguguthukiria page na kuga we ona nduracokia messages. Ni ngatho muno turathii na mbere na kwaraniria na Judy Gathoni na niwe muhuri wa biashara wa online na koretwo akiruta gwa kahinda na nionete umithio ndakoragwo na wira ungi akoragwo akiendia bagi online na page yake etagwo Nikki Fashions na adagia bagi atumaga nginya Rondua ndirenda akorwo agiguthomithia na ndirenda ukorwo kiuria ciegemaine na biashara ya online kindu giothe ungienda gukorwo ukimenya tuhurira thimu thiini wa namba icio cia maguru-ini ma TV yaku na nigetha mwaranirie na Judy na nigetha guteithie eha guteithiriria andu aria mangienda gukorwo magiteithiririo na Nikki ningi gwita Nikki Judy kiroto giaku ni kiriku? Riu hau nginyite ndina miaka iri na riu ndirathi miaka 3 online ni ndireciria ni mfatire gukorwo ngicenjia game yakwa muno kugia na store a town na no menya no challenge tondu duka ciigoro na ni urorio ma goodwill na do no muhaka ukorwo we keep in sync na adu na orders iria we nacio koguo ona undu munene ti duka ya display ni store ya haria uri ni undu wa kugiraga order ugicionaga online na ihenya anytime handu ha kuinukaga ukorwo na store na handu gatagati wa town anyway in town no nagikorwo no na ku back street no ni wega ningi riu umenyenie tani tiga referral mundu uragurite kindu ukorio ni mundu wagurire kuma kwa kaheana namba yakwa. I depend purely online. Wega wa online ni uriku? There's ni kuri mawega maingi muno ma online tondu umenye kindu giaku wenderia mundu ria wenderia ni cash ti mundu moyaine ti mundu wanenga kuriha muico wa mweri ni cash na angikorwo ni akienda
ni mwarikania na mundu ucio no ukorwo ni aguthi wira-ini kuria rutaga wira kana macemania group ya kiama na ahote gukumarketera ukona within a span of a time riu ugite sako ya andu wa upload kindu kiria urehete ri ugiaga na customers hau niguo no nyende kumenya atiriri Judy kurigana na indo iria urehaga ri tondu no nginya urehe indo iraguciriria muno na indo cie in fashion ni research wikaga kana urehaga kindu kurigana na ki ni wikaga research no muhaka wike a lot of research muno ugerie kurehe kindu kina quality njega ugirehe kindu kina quality njega hindi ciothe we guaranteed kugurirwo kurehe kindu hihi andu matiendete kindu kiradio ni kila mundu koguo urehe kindu unique and also gukorwo we kuri uraruta indo ciakwa gikorwo ni Dubai kana China tani kunu ku ndutaga ugerie kwira supplier waku ku akurehere kindu akaku update hindi ciothe kindu kieru kiraumira reke tu thimu Judy ndiraigua andu ni mambirie kuhura thimu nigetha tuthii na mbere hello Agasi yo mwega rutine romothe ni kwega muno ngura ngirege mugeni witu etagwo Judy ndagaithika riu ndakuragia tiriri kana muno ni radio cio ndiga ariko korwo withio guo niguo ngoria tiriri thina rwakora ni bitambagi icio ri niguo ni gutumaga haria mundu ari kana yani mwarike kwaraniria online ri niguo ni gutumana na tumutumire mbeca ya tutaririe hau ni gutwira kana mundu na ndiki mundu angenda kumenya kindu ni original ri niguo na muthemba wakio amenyaga atia niguo thank you muno ni ukwirwo reke tu thimu igi hello turaria na ukuma mwena uriku kiroki na imahio uria kiuria amba ugeithie Judy wakesi yo ndenda riri online ri na Judy ni ndamugeithia muno na ndamurutira ngufia ikoragwo na ngufia muno Eldas ni ndimirutite wa ngesi ni ndo agitio kia mundu toyo na nigetha horo gikorwo wi mwega riu wi ndina kahoma pore ndukamake wa ngesi online tondu ithuĩ nĩ kũigua tũiguaga na andũ aingĩ matiũĩ wonjoria wa online no nginya ũkorwo na computer ũndũ wa mbere niguo kana rĩngĩ ũkorwo na laptop niguo ana rĩngĩ ũkĩbatara kuonjoria online no hotage gũthiĩ cyber no rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ mbeca iria ũgũchanjwo kũu na wonjoria ũrĩa ũgwĩka nĩ ũgũkorwo na baida niguo halafu wa ngesi rĩ nĩ tũkiuge rĩu online nĩ twathiĩ na nĩ tũiguithania nawe na tũtiũwaine niguo no ngorwo na trust ya gũtũmĩra mbeca nĩgetha ũndũmĩre indo iria twaiguithanĩria niguo na hakoragwo na guarantee ĩrĩkũ atĩ hĩndĩ ĩno rĩu twakorwo tũtiũwaine nĩ hĩndĩ twamenyana atĩ indo ciakwa nĩ ngũkwĩhokera na cihote kũnginyĩra niguo asante sana wangĩciria kĩrobi kuma mai reke tukorwo tugithie na mbere wa mbere auma thika oria tiriri ni ugukoretwo gicokia kiuria kiu no ni ugucokera toko ndauma ho indo ikinyagira atia customer wa mbere mundu uria urenda gutumirwo kuraihu agutumagira mbica WhatsApp kana Facebook ni agakwira inbox agakwira giki nikio kindu kiria ndirenda riu aspan kiria unduria ndonire uhoro wa trust yaku na client waku kuraihu no muhaka ukorwo na kindu gitagwo pay bill tondu wina pay bill angigutumira mbeca pay bill ni ri na na one umuthi ni watuika ndura mu respondera ringi ni aigua thamiri ciake citiroka uria areciria ri ni akuhota ku reverse transaction iyo ona ni ukoraga wendeirie mikora kindu kikathie reverse koguo ngumwira withika muthuri uyu withika ati online trust yakwa na weri mundu abaga karora page iria uragurira kindu ri ina followers igana ina likes cigana ina complaints cigana ina ndo igana maugite ni ngurite ni ngenete ni you know no ndungihota kuoya page ina likes ithano irambiriirio ira kana irambiriirio last week as you do account na wambiriirie kumitrust ona ningi no korwo na mundu akiri na ka smartphone wina Truecaller ni ukuhota ukihurira thimu ni ukuona uyu aretwo Judy no areita Judy na it's true niwe Judy na no Nikki Fashions akuri andu magigusevite Nikki Fashions
no andũ aingĩ nĩ maratũthũkĩria biacara ya online nĩ ũndũ wa kuoya mbeca cia customers makaga gukinyia indo kana magakinyia indo substandard. No rĩu niĩ ndĩ na page yakwa toguo page yakwa na nĩyo nduka yakwa nĩyo livelihood yakwa kanya ciringi yothe yonekaga gwakwa yonekaga through online page ĩyo ndingĩtĩkĩra customer wakwa akinyĩrwo nĩ kĩndũ gĩtaramũkenia na kĩamũkinyira gĩtakũmũkenia nĩ ndĩrĩtagĩkorwo na case ĩyo ya mũndũ ũkamũtũmĩra indo cia kwendia Mombasa mwire twetagwo Lucy na akanjĩra indo cio citinakenia customers arĩa areciragia nĩ tuge andũ arĩa marutaga wĩra nao ndamwĩrire tuma bagi na harĩ ngĩmũtũmĩra mbica ingĩ na akĩnjĩra icio nĩcio ndĩrona customer akwa mangĩenda na nĩho ngwenda kũria atĩrĩrĩ hihi nĩ ũkoragwo na thĩna wa rĩrĩ customer arona kĩndũ ũrendia ngiri of course kĩndũ kĩa ngiri gĩtingĩhanana na kĩndũ kĩa ngiri ithatũ kana ngiri inya tondũ kĩndũ kĩa ngiri no nginya of course ti leather ũgakora mu customer ũrĩire atĩrĩrĩ ni pure leather hihi ukoragwo na nikio haukaga we online seller ukorwo na quality different ariu ni de quality ta mugwanja ya cia bagi koguo riu ni wanjira urenda ya ngiri ngakunengera na ngakwira nĩ kũrĩ quality ya ngiri 3 na ngiri 3,500 rĩu we nĩ ũgũcagũra andũ aingĩ rĩ nĩ mendete nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtumia nĩ endete tu indo tũingĩ tũracenjanio rĩ andũ aingĩ nĩ makuga nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda quality aka specify nĩ reke ngure ĩno ya quality angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩrĩ better leather na harĩ mũndũ wakuga nĩ ndĩrenda bagi ya gũcenjania koguo rĩ nĩ nguo nayo angĩkorwo nĩ thaka rĩ nĩ ngũmĩenda koguo rĩu ĩyo nĩyo challenge ya mũndũ gũkũria kĩndũ kĩa ngiri nĩ leather nĩ koragwo no nĩ gũkĩhota gũkira customer ciaku no nginya mwaririe na tondu we client wake no nginya umwaririe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mwako mwaririe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no mu explainire atĩ kĩndũ kĩa ngiri nĩ kĩa material ĩno nĩguo na ĩno ĩngĩ nayo ĩna leather nyingĩ rĩu rĩ mũndũ wĩkĩrobi kuma na kũrĩa mai mahiũ oria atĩrĩrĩ ũrabatara kĩ rĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria online business no nginya ũkorwo na laptop no nginya ũkorwo na kĩ ũrabatara kĩ kirofi ndũkũ need laptop ndũkũ need computer ũkũ need thimũ ĩna internet ĩranyita internet kĩndũ gĩkĩretwo smartphone wĩna smartphone yaku nĩ ũkũhota ku access Facebook nĩ ũkũhota ku access Instagram nĩ ũkũhota ku access OLX agĩkorwo kinya nĩ ũrenda kũhũthĩra OLX kwendia ona nĩ hũthagĩra OLX ona ni na ngagĩa sales koguo ndakoni na kĩndũ kĩrĩa rĩu akoni agerĩ na gathimũ na nĩ kũrĩ kinya smartphone cia 8,000 10,000 no kũgũra internet nĩguo nĩ ũkũhota kũingĩra na nduka yaku ĩkambĩrĩria kwendia na to mwaka ũkorwo kinya na indo cia kũragĩra kuma nja nĩ ũkũhota gũthi page-inĩ yakwa ya Nikki Fashions ũka specify bag iria we cia gũkenia ũkoya mbica icio ũkonia andũ arĩa mũraruta wĩra nao kana market iria ũrenda kwenderia nĩ ũrendia na waona order rĩu nĩrĩo ũkũnjĩra nguhe wholesale price na hihi no nyende gũcicitiza hau tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũkorwo gĩtwĩra page yaku rĩngĩ no nyende gũcicitiza hau ũguo Jude auga atĩrĩrĩ we endagia indo wholesale we nĩ endagia kĩmwe no mũno aspecifyaga na kwendia indo wholesale atĩ we no ũgũre indo to nginya ũkorwo atĩ we nĩwe mwendia kana nĩwe mwene indo icio na tondũ we arendia raithi rĩ no akwenderie bagi ya ngiri uthi wenderie andũ arĩa mũrutaga nao wĩra 2,500 kana 2,700 ukorwo kĩrĩa mbeca icio ciĩ hau igũrũ na tondũ mũgĩkũyũ nĩ biacara rĩ andũ aitũ mwĩcanũre wona kĩndũ online mũndũ rauga wholesale ukamenya kĩndũ kĩu no ũkĩendie rĩngĩ ugathiĩ ũkera andũ arĩa matangĩhota gũkorwo magĩkinyia thoko andũ thikũ ici no matigire gũtindaga magĩthiĩ gwĩka window shopping anga gũthiĩ Gĩkomba anga gũthiĩ ku ukamenderia nawe ũkagĩa gaciringi gaku kana ndahenania Judy ndũnahenania waria mabiũ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa schedule ciao cia mũthenya gũkorwo ciĩ busy nĩ maremirwo nĩ gũtinda makĩingĩra matuka kũrora indo na tondũ agĩthiĩ Facebook nĩ tuge ofici kana agĩthiĩ through nĩ akona tondũ nĩ sponsor ta page yakwa ĩratinda ĩkĩrehwo mbere yake rĩ akona kĩndũ arenda ona kĩndũ kĩrĩa arenda rĩ no kuoya thimũ akani WhatsApp na ga screenshot kĩndũ kĩu na akanjĩra kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda Judy ndĩrenda kiugo kĩa mũico arafu warĩria andũ arĩa maugaga gũtirĩ mawĩra no nginya mandĩkwo kũrĩ mũndũ ũkoraga mũndũ anyandĩkĩire kana akakwandĩkĩra hatuna wangeshinisaidia kutafuta kazi naomba huko kwenyu kama kuna mahali ya kazi ona we ni join wanoona ũguo na andũ memuci hihi tarĩria mũndũ ũratafuta kazi thaici ngwarĩria mwanake kana mũthuri kana na mũirĩtu wĩ mũciĩ ũretha wĩra wĩkuo mũingĩ niĩ njiguaga mũndũ akiuga nĩ wĩra aretha ngamaka mũno tondũ it's called smart thinking smart selling ubatĩrwo gwĩciria ubatĩrwo kũhokorwo ũgĩciria ũndũ ũrĩa ũgũkũrehera
kindu wendia haha uguo woka wanjariria wanjira nie ni kwendia ndirendia ngukuhe wholesale price no kwendia bei iria nie ndirendia retail kana ona wendie kuringana kuri uri wendie makiria koguo mundu wothe uretha wira ndubatie guko wi indo ihinda ni riri ria gukira niguo kwiyarahura wecirie weke research o hindi ciothe wona advertisements icio ciukaga Facebook kana Instagram kana OLX ukoya mbica icio no koya namba cia andu aria marendia ona gikorwo ni machini gutire kindu utangiendia ungiendia kinya mowers bailers gutire kindu utangiendia okoya mbica yes weke ate we mbica icio wethe mundu uria urendia umwire ndingiendia kindu gikiri na hota kuona customers ri ukuhe gicunji giakwa ni kiriku most likely tondu ni ngiendagia ni nyendagia kinya muwa na bailers na kiri na ti ciakwa ni ndire kindu ndirarehe ri most likely agukwira idea price iria ndirendia ni ngukuhe commission koguo mundu ndabatire kuga gutire wira na andu marahuke anake na iretu aria mararikirie form 4 tigai gukoma ambiriria ikuruta wira nie mungenjariria na thimu iria nguheana ni nguhota gukuhe bei yaku ya wholesale o bagi ithatu ni wholesale koguo icio ni ona citingi gutwara handu citirari kwa mbeca nyingi nduguheana namba ukuheana page tondu waku guka guthomithania hindi iyo ngi nitugeciria kana ni na ni njoni ugutangathithia page hihi kiugo kia mwisho no geithie mamu wanyu na customer ciakwa ngugeithia customers ciakwa muno tondu without you ndingiri haria ndi acio nio boss ciakwa geithia mami geithia I say hi to my parents na Rumoro my brothers makoreto my biggest supporters my cousin I have a cousin who is a very big supporter of mine called Jane Muthoni na muthuri wake nio majiri nio makoretwo mari backbone yakwa na kugeria kukindirikania kugeria even when biashara irithi ukageria you have to wake up every morning and you have to come out no muhaka ume mucie uthie niguo uhote kuona ciringi hura nene ngi niguo ningatho muno Judy na Judy page yake itagwo Nikki Fashions ungikorwo no uthie ucere wone niki ungigura na nigetha wendie ringi nigetha tutonge tiga kuga ni uretha wira wi moko-ini maku na nikio twaheirwo moko maya meri